Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Ũmũthĩ nĩguo Kithure Kindiki acera rita rĩa mbere thĩinĩ wa Mount Kenya region kuma hingo ĩrĩa aapishirwo ta deputy president wa Kenya. Athire kanitha kũrĩa mwena wa Embu. Andũ arĩa mauma nake kana andũ arĩa mekũmũtwarĩte kũrĩa nĩ mũndũ ta MP wa Mathĩra, mũndũ gwĩtwo wa Mũmbi, kwĩna MCAs, MPs akuma mwena ũcio wa Embu na mwena wa Tharaka Nithi na kũoguo. No hena mĩario na nĩyo ndĩrenda tũrore, ladies and gentlemen. Kwĩna I think MCA aheirwo kanya na aria ũhoro wa Mount Kenya East na West. Oho nĩngũmũrehera mĩario ya wa Mũmbi, tondũ wa Mũmbi nĩaria ũhoro wa itungati, atĩ andũ aya mareita itungati, na ũhoro ũyũ rĩtwa itungati nĩrarĩtio nĩ Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria ageria kuonania atĩrĩrĩ, rĩtwa itungati kana nĩ ta gĩkundi, kana andũ mareta itungati nĩ ta auga nĩ sect, yani ta gĩkundi kĩho kĩũmbĩte kĩa itungati, ageria kuonania nĩ ta gĩkundi gĩtarĩ kĩega. Wa Mũmbi hena kaũndũ ahutia ka itungati. Ũyũ MCA, I think it's MCA if I'm not wrong, na angĩkorwo ndĩ wrong no mũnjĩre thĩinĩ wa comment section, auga atĩrĩrĩ, atĩ gũtingĩthiĩ ũndũ, atĩ ũtongoria ũmathiĩ other part of Mount Kenya region, like say Kiambu, like say Murang'a, these other parts, Nyeri, Mount Kenya West, atĩ gwĩ sawa. No ũtongoria wako umĩte na kũrĩa atĩ gũtirĩ sawa, atĩ gũtingĩthiĩ ũguo. Na ndarora mĩario ĩyo, this guy is trying his best. It's like dividing Mount Kenya West na Mount Kenya East. Na kwa Mũmbi nĩaria auga atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ mekwenda nĩ video cio ndamũikia ciamwe, atĩ kĩndũ marenda nĩ barabara, maendeleo, atĩ yeti mũkĩgu agĩbuata Kithure Kindiki amũbuata with reasons. No nĩ maendeleo marĩkũ? Nĩ barabara irĩkũ? Ya mau nĩrĩkĩte? You see, we are supposed to ask ourselves such questions. Barabara ya mau nĩ atigĩtwo nĩ Uhuru ĩkũ? Where is our economy? You see, these guys should be truthful. Nĩ matige kũhĩngĩca andũ na andũ kũrĩa andũ aya moka kũrĩ inyuĩ, tigai kũhĩngĩcwo. Let's be truthful. Mauga nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra, koguo mĩaka ĩrĩ gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo. Mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte nĩguo wĩra ũkũrutĩka. Ladies and gentlemen, Yo, MCA wa kũrĩa akĩaria na wa Mũmbi akĩaria, then I'll be back, ladies and gentlemen. Katano ama tutafanya kazi. Nyinyi mnataka tufanye siasa ama tufanye kazi? Si wakati wa siasa uliisha. Siasa itakuja 2027. Kwa wakati huu tuko na rais mmoja, William Samoei Ruto, na tuko na naibu wake mmoja anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mimi mnaona mimi ni mjinga, nimetoka pale Mathĩra na ninafuata huyu Kindiki? Sinajua watu wangu watafaidika nikikaa kwa serikali? Kama mimi nimetoka Mathĩra na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafuta ya kina nani? Simukae na hawa, tujenge barabara, tufanye maji, tutengeneze stima. History mingi sijui Tungati, sijui Komerera, sijui nini. Iyo maneno imepitwa na wakati. And I want to tell all leaders, let us not lie to the people. These people want development. The time for politics will come in 2027. Watupatie hata heshima kidogo. Watupatie hata heshima kidogo. Kwa sababu wakati tunasema mlima, isiwe ni mlima wakati wako naye. Wakati tuko naye tena si mlima. Hii mlima sisi yote ni kwa mli. Wacha niwaambie kitu moja, sisi tuko na ndovu. Si ndio hii? Si ndio hii? Tusidanganywe, tusupport hii ndovu iko hapa. Na ile kitu hawaelewi, Mungu, kuna Mungu mbinguni. Ule regional overseer amesema, kuna Mungu mbingu. Ile Mungu ametawaza, ile amesema itakuwa, hata ukilia, hata uimbe, kazi bure, mpaka iwe vile anataka. Sawa? Huyu ni future president wa Kenya, huyu atakuwa rais wetu. Asante sana, Mungu akubariki. Guys, nĩtuona Kithure Kindiki nĩ athiĩ mwena wa Central Kenya rita rĩa mbere.
strategy yake ni abia kuigirana na abia kureko eguka apenyete thini wa Mount Kenya region o kahora na riu uguo niguo akoretwo agitindikwo eke ni andu aria mwena wa must go. And now ni ihinda yake riu ni ambie kuingia thini wa Mount Kenya region o kahora. I don't know if tugikinya mwaka wa 2027 andu ni megukwo magaruritwo meciria. I don't know. Todo dividing Mount Kenya niyo hoja iria nene muno ina must go. Dividing Mount Kenya region, iyo niyo hoja iria nene muno ina must go. Na I don't know if he will succeed or he will not. Todo ni atongoria gutumira bia ni cigwikirwo kuo muno nyingi muno. I don't know how Gachagua ekota ku maintain Mount Kenya region intact. I don't know which tactic he will use. Tondu nake ni kuhuthira bia nyingi muno na ni afatara wifanga na njira nene muno, ni afatara andu mekumuhe boost na andu mekumuhe support nene muno. Itanya ria Kindiki going back Mount Kenya region, I don't know if he will succeed or he will not. No matura mako, I'm sure ni akona uge. No, the problem is ni agatua deputy president mwaka wa 2027. Well, that's where the problem is, eh? Now the problem will come nani ho riu kura cha Mount Kenya shikagayo kanira wega. Kithure Kindiki anatuo deputy president kuria ko Tharaka Nithi na kuu guothe kura no cingire ireba-ini ria Ruto. No, Ruto anoya deputy president kuma itora ringi kana kuma kundu kungi, riu kura cia Mount Kenya ciothe cigakorwo cireba-ini riri. Nake Ruto anoya deputy president Kindiki kuria kungi nakuo matigetikira kumuhe kura. So that's where the problem is. So I think onake ena thina thaa ici, onake meciria make thaa ici ni matukanene muno na kuna maundu maingi muno marenderea. So let's wait and see, tuone kana strategy ciothe ni cikuwork. But mwaka uyu ni ugukorwo murito muno politically. This year itakuwa na mambo mingi sana politically. Mwaka uyu ni ugukorwo murito muno na mwaka wa 2026 niguo riu hau maundu makihirira muno. Mwaka uyu ni wa gwibanga andu mombe political parties igetha mwaka wa 2026 niguo riu mukona andu magika kindu gitwo coalitions, andu magoka hamwe maka join hands. Thaici ni gwibanga kila eneo kwikona Gachagua political party yake, Ikamba-ini mebange, Matiang'i na political party yake, Natembeya ebange na kuria, Eugene Wamalwa mebange na Natembeya na kuu, Babu Owino mebange uguo igetha wikinya mwaka wa 2026 oithi guthira ni guform political kana ni guform coalitions riu iria cikaingira ireba-ini mwaka wa 2027. So ketete tuone yacio cikarite na twete tuone uria guikara na itungati ici ni iragwetwo muno ritwa itungati. They trying to frame it as if ni kindu kiuru, na uguo niguo matwe go frame na tonia Mwangi ya frame ritwa itungati like kindu gitari kiega. Anyway guys, goko niko Iko podcast mwani manyu reko inyumurona atia njira mujire muno ko thini wa comment section mujire mwani manyu na mujire inyumurona. Thank you, gama tunyo marathime. It is what it is, guys.